kanitha wa AIPCA wambĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1920 nginyagia mwaka-inĩ wa 1925 rĩrĩa mũndũ mũirũ na makĩria kuuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri aang'ũrĩkire nĩ kũrĩkia gũkũũrana atĩ amisheni mokĩte na njĩra ya kanitha nĩguo thutha ũcio aruna ao Nyakerũ moe mĩgũnda yao. Na haha nĩho uuge wa gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa waumire, ũndũ ũrĩa watũmire kwanjio kanitha wĩna mũrũgamo kĩũmbe. Na haha nĩho rĩtwa Independent kana ID rĩaumire. Ũmũthĩ ũyũ kanitha ũyũ wĩna mĩri mũno gatagatĩ wa bũrũri, Nairobi, irathĩro rĩa bũrũri o hamwe na gĩcũa-inĩ. Na ona gũtuĩka kwĩ mĩtarĩrie ngũrani ya kũrĩa kanitha ũyũ wa mbere wa ID wanjirie, kanitha wa Gĩtuamba Gatanga ũrauga nĩguo kanitha kĩhumo. Matongoretio nĩ mũthuri tũheaga ngumo mũno gũkũ wĩtagwo Ezekia Gachoi, makĩnyitana na arĩa angĩ moimĩte Nyeri na Kiambu, magĩthiĩ makĩgĩra mũhunjia wetagwo Alexander, mamũgĩrire Mombatha, na nĩguo mamũrehire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gũgĩakwo nyũmba, tondũ we nĩoigire ndangĩhota gũkoma kwa mũndũ akĩrutaga wĩra ũcio wa kũmathomithĩria atungatĩri. Atĩ kĩũngano gĩkĩ gitũ kĩa AIPCA kĩambĩrĩirie mũciĩ ũyũ wĩtagwo Gĩtuamba, na Bishop Alexander nĩwe wakunũranire agĩkunũra atungatĩri a mbere. Haha makiuga nĩkĩo marenda gwaka handũ hatheru ha ihoero thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũkĩndũ ũyũ makiuga wahandirwo nĩ mwanjĩrĩri ũcio ti Alexander. Na nowe kũringana nao wokire na ngengere ĩno, rĩu magĩtanya kwambĩka mũthingi wa ngurunga ĩyo na mahiga marĩa akĩte namo kanitha wa mbere. Niĩ nĩ kĩeha njiguaga rĩrĩa ngũigua atĩ mĩaka igana rĩmwe yenda kũririkanwo kĩũngano kũrĩa kĩoimire, atĩ tũgũthiĩ gathara-inĩ tũtigĩte gũkũ kũrĩa kuo kĩumo, tũgathiĩ gathara-inĩ. Itanya rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire diocese ya gatagatĩ na ithũĩro rĩa bũrũri, nĩwe mũthikabu Frederick Wang'ombe, rĩrĩa aracerete gũkũ. Kĩririkano kĩa ũrĩa mũtungatĩri wa mbere na atungatĩri aitũ a mbere arĩa mamũrirwo kanitha-inĩ ũyũ, nĩgetha gĩtũre gĩkĩririkano kĩa kanitha ũyũ as a history. Kwenda gũkĩmera nĩ wega mũno, na Ngai witũ amateithie na tũkũnyitanĩra. Kanitha ũyũ wa Gĩtuamba wanakorwo na njatũkano kũrĩa ona kwanarũĩrwo mbara kĩgongona-inĩ, na atumia na akũrũ makĩrumio mbara kiundu thwa mwaka-inĩ wa 2015. Ĩndĩ rĩu ũtongoria wa kanitha ũyũ ũkĩrahĩra ũrũmwe na wendo, makĩrĩgĩrĩra ngurunga ĩyo theru yakwo nĩ ĩkũmanyitithania ona makĩria. Arĩ kĩririkano na kĩonereria atĩ kanitha wothe wa AIPCA umire Gĩtuamba, na nĩgetha rũgano rwa AIPCA rũtuĩke rwa kũririkanwo na rũtikariganĩre, nĩgetha njiarwa citũ iria igoka makamenya kũrĩa kanitha ũyũ woimire. Kwoguo nĩ tũracokia ngatho, tondũ rĩrĩa kĩũngano kĩa AID kĩnyitanĩte, tondũ nĩkĩo kĩahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ, twĩtĩkagia hĩndĩ ĩyo kĩnyitanĩte onaguo bũrũri witũ nĩ wanyitana. Ngĩribote Rainoro TV kuma kanitha-inĩ wa Gĩtuamba Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.